Kuma rucini mihang'o ya oro muthenya ya muingi gicagi-ini kia Maina iguthiaga na mbere o wega o nginyagia riria ikinyire thaa 8:30 riria mwaki utumukire kuma nyumba-ini imwe na gucoka gutamba na gucina nyumba ingi 5. Igeria ria aikari guteithiriria kuhoria mwaki uyu niriringire ihiga thutha wa gutorio ni nembe cia mwaki uyu, muingi wa guke ukiuga kwaga ngari ya kuhoria mwaki hakuhi nao niguo ndu uria utumire mwaki uyu guthegea na gucungereria hathara nene. Tunataka zimamoto hapa kwa kambi, tuonange zimamoto hapo inazima moto, lakini si vijana wanakuja wanazima moto wakati wenye moto imeisha, ndio zimamoto inakuja. Ciana igere ni iheire na kuro ni mioyo yao riria ikaria nyumba ingi 5 matigiro magitara hathara ya makiri ma mbeca kuona aingi ao matiuma miciini ino. Twena ruo ruingi muno ati uyu ni mwaki wa maita ta 30 kindu uraumira Maina. Umuthi tuona ciana citu igire cioragwo ni mwaki. Zimamoto eroka hindi ria anake aitu mahoririe mwaki wa thira. Mitino ya miaki gicagi-ini giki kia Maina ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda na gucungereria hathara na andu kuro ni mioyo yao, aikari makihinyiriria thirikari ya kaunti gwika mituke kugura ngari ya kuhoria mwaki. Gavana andu 35 ukamane zimamoto ri wetereire andu a Maina makue ni mwaki nginya ri nigetha uhote kurehe zimamoto Maina. Na nitumakite muno tondu riria mwaki ringi wiriga ni twerirwo ni mundu ugwitwo Seneta Kinyua ni tukujoinio uria tuguteithiririo tuheo nginya mawira ma kumenya uria turihoragia mwaki. Ni ariganirwo ni uhoro ucio akiuga ni akuruta airetu 10 na anake 10 na kuma hau uguo ni ahotire guthia gitutiganiria. Miri ya ciana igiri ni itwarirwo moshari-ini ya Nyahururu. Uchungu gani hii gavana? Hii ni uchungu gani? Kusema ukweli sahi hatuna, tutazika watoto mpaka lini? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.